tucoketie ngatho atongoria aitu tukakurugama nawe na twina ũma mũthenya wĩra ũrĩa koretwo akiuga tũngĩgacoka kũrĩ ibathina 2027 nĩngĩgakinya tondũ nĩ njũigua twĩgũ kĩrĩa gĩtũnyitagĩrĩra nĩ thayũ na hĩndĩ ĩrĩa areherio ũhoro ũcio wa vetting tũgeciria nĩ mahĩtia manene tondũ nĩ tũreciria andũ arĩa makoragwo na harĩ ũguo angĩeheria ũhoro ũcio wa kũvetia andũ arĩa nĩ mekũingĩra na marĩkia kũingĩra nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna mũnene na nĩo megũkorwo makĩima bũrũri witũ thayũ. Ũhoro ũcio wa kũmarĩnjĩsta matarekwo vetting no ĩkorwo ĩrĩ njĩra ya ũgwati mũnene mũno nĩ tondũ bũrũri witũ no kũingĩrwo ũici nĩ ũingĩhĩte mũno ona njũragano nĩ cingĩhĩte mũno na nĩ kĩeha tondũ nĩ tũraigua arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩgitĩra andũ aitũ thĩinĩ wa Olkarau nĩ kũratuĩka nĩ maranyitanĩra na ũici ũcio. Ũguo no tũhoe president witũ na kamati yothe ya security, minister wa security Kipchumba Murkomen mũcirie decision ĩyo ya kũheana ibandĩ gũtarĩ gwĩka vetting kũrĩa North Eastern.